Really? Shut up. Thĩinĩ wa ĩmwe ya mĩcemanio mĩingĩ ya kũnyitithania kaunti cia kĩrĩma-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kũndũ gũtiganĩte, Gĩcunji gĩa atongoria arĩa makoretwo makiumagaria mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri wa Gema nĩ kĩhũndũkĩte na kuga atĩ gĩtikoretwo gĩkĩmũtemera njĩra ya gũtonya gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na ngoro-inĩ cia aikari akuo nĩguo bũrũri wa Gema ũkehanda thutha wake mwaka-inĩ wa 2022. Bado tunaongea tuone zile offers ziko kwa table. Kwa hivyo hakuna kitu predetermined, zote ni kusikiza. Hakuna mtu ambaye atapewa kura za Mt. Kenya kwa kikapu bila kutuambia ni nini Mt. Kenya inapewa. Makiororohia mirugamo yao miruru ya nahau kabere iria yambite ruthingo gatagati ka arĩa manyitaga mbaru munini wa president na arĩa marang'ethanĩra na cioneki ciake cia gũgatonya thingira-inĩ wa iregi. Atongoria ya moigĩte atĩ inegene rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kahinda-inĩ gaka nĩ rĩa bata, andũ makĩũngania riboti kuma kũndũ gũtiganĩte ũrĩa gĩtarũ gĩkĩ gĩkagunĩka andũ matiganĩte mangĩkayũkia wathani nĩguo mũthia-inĩ itua rĩa kũrĩa ũritũ wa kura cia gĩtarũ gĩkĩ cikarorio ũgakorwo ũthugundĩtwo na njĩra ĩno bacĩrĩri. Ũguo ũrona tũgĩthiĩ nĩguo kwagĩrĩrwo gũthio nĩguo onacio manyitane na ithuĩ tũnyitane na rũĩ rũgakorwo rũgakinya handũ rũnyitane rũkorwo nĩtũraria ũndũ ũmwe. No tũngĩikara o mũndũ aikare mũciĩ tũgakorwo tũnyitanĩte atĩa? Ũũ nĩguo unity yambagĩrĩria, andũ magakorwo mwena ũrĩa, arĩa angĩ mwena ũrĩa, ithuĩ mwena ũyũ, party mwena ũrĩa, tugathiĩ nĩ mũkuona mĩcemanio ĩngĩ ona wiki ĩno no tũgũkorwo tũgĩcemania nake, tũgũthiĩ twarĩtie, tũgĩkinya December tũgũkorwo tũkĩaria na mũgambo ũmwe. Itarĩ ndundu rĩhoragwo na njũgũma ĩmwe, twambe tũake nyũmba itũ ĩkorwo ĩndũgamu, na nyũmba itũ yarũgama ti ithuĩ tũgũthiĩ gũcaria mũndũ, nĩo megũkorwo tũcaria. Mũtikorwo nĩ inyuĩ aingĩ na inyuĩ mũrathiĩ gũcarania. Koguo wa mbere nĩ twambe ithuĩ twĩna nyũmba itũ yarũgama, ona acio angĩ othe mũndũ harĩa arĩ effort icio ciho itiganĩte, o mũndũ wa andũ mathiĩ macokanĩrĩre hamwe, ona twacokanĩrĩra nĩ ithuĩ kairĩ tũgathakaga oka kũũrio, ti ithuĩ tũrathiĩ kũũrania. And please, media, we wouldn't like you to characterize our colleagues or ourselves or anybody. We are working towards the oneness of the central region. Methugunda matongoria ya rĩu magomanĩte na maru nao arĩa me mwaho-inĩ wa munini wa president tondũ manyitĩrĩire atĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda kura cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ no nginya atarĩrie ũrĩa akororohia mawatho na magoti ma biacara iria ciahagũranirio nyama Kĩmana River Rori, aiguithia gĩtarũ gĩkĩ mogarũrũku marĩa megũkinyanĩrio rũhonge-inĩ rwa borithi nĩguo andũ ethĩ matige kwagagio nĩ honge cia ũgitĩri, na igũrũ rĩa ũguo gũkorwo na mũtaratara ũtarahinyĩrĩria andũ ethĩ ũrĩhi-inĩ wa ngombo itiganĩte. Some of these are imported from outside, and there has been instances where there has been a bit of misunderstanding between the importers, whether it is aggregation or inspection, or whether or not what is counterfeit, and all of that, with a negative effect on our business people. And we have discussed that. A lot of our young people are losing their matatus, not because they are not paying the insurance premiums or they are not paying the loans that have been advanced to them, but because the Insurance Regulatory Authority has slept on their job. We have cartels in the industry that are swindling those in our community and even in other communities. They are right to own those matatus, and we have agreed that we will take on the Insurance Regulatory Authority from all corners. And therefore all we are urging and pleading with the police is that I think it's time we look at a different strategy, that in petty offenses you are able to bring in different fines, that you are able, and then you bring back that relationship to have a relationship with young people. Makiororohia mirugamo yao ona makiria, atongoria ya maugite ati kahinda-inĩ gaka o mũndũ ena kĩhoto gĩake gĩa kũhungura kũrĩa ekwenda ũteti-inĩ, no wa bata nĩ gũtigĩrĩra atĩ harĩa mbere IEBC ikiuga atĩ nĩ huwe biringi ya gĩthurano kĩnene, atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ metĩkĩre gũtigĩrĩra atĩ kayũ kamwe nĩko gakauma kĩrĩma-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo wa werũ wa Nyambura.